Nĩ ngatho makiria mwiroreri wa Sky Cable TV nĩ mahinda mangĩ mega tũngĩcemania nawe gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya tweja cia Nairobi no tore mũkĩũĩ ũyũ wĩtagwo Mũhahe wa Rose na Kim na nĩ mũwagĩte kwa ihinda no nĩ twagĩcokereria rĩngĩ due to public demand andũ nĩ maroria Mũhahe ũkoretwo kũ na otore mũrakĩona ndigĩkoragwo ndĩ wiki ngoragwo na kĩmandamu kĩho kĩmandamu kĩho gĩkĩrĩte gakobia kahana kaũndũ karibuni sana makinike na sisi katika Mũhahe wa Rose na Kim. Kimarĩria na thai Rose the Praiser, how are you? I'm very fine. Ũhoro wa matukũ mwega mũno tie ndarekio na ndege orare mayolo jigwa okero na mayolo maju ndena gũkũ Afghanistan. Aya Afghanistan kũu kwaragio ruga ĩngĩ ũtangĩelewa nĩ andũ arĩa maragia no ndĩrageria gũteng'erania nao. Ũrarĩ wĩra kana ndiragĩthiĩte o mawĩra maya ma biacara Afghanistan ndakĩrekio haja ndũnaigua ndege kũgambaga na ndaigua iya nĩ yoka nĩ andũ manjugĩrĩirie kũnjugĩrĩria ndaigua nĩ gũkwamĩte ĩgũkwamĩire na kĩrĩa no tanakĩra boda nĩho rũhuho rũingĩhire nĩkĩo ũkire na gambuti cia na ndoro mwĩrirwo ume ũthukume yes no gũtikĩrĩ na ũru no ngĩkũrogoteire tũmaũndũ tũigana na matũra mau matũra kwerwo atĩa kũrĩa matũra matirĩ na ũru no athuria kũu matikĩngenetie mũno nĩkĩ ndigũgĩcera mũciĩ ũmwe okuo kũu Afghanistan mũciĩ ũmwe kwa kapo kapo nĩ mũthuri na mũtumia rĩu ndĩrahunjagia kanitha karĩ kũu ka mabati Afghanistan. Okay, ndetoreki thina wakwa nĩ Mũhahe ũndũ tumaga rĩu ndĩkũ kanitha-inĩ thĩinĩ rĩ mũtumia rĩ akiuga mũrũme nĩ arega gũka kanitha. Okay, twabuatĩrĩria rĩ kũratuĩka nĩ ng'ombe mbũri yani tũmifugo tuothe tũigagwo mũciĩ natuo muthe nĩkĩo atokaga kanitha rĩu mĩfugo na kanitha rĩ ciaingĩrĩra kũ ciraingĩrĩra rĩrĩ ndangĩcitiga tondũ rũcinĩ rũu nĩcio athiaga gũtuĩra na agacikaria hwainĩ tondũ nĩ kũrĩ ũici. Rĩu nĩ agĩtigagwo akĩrora indo ici na ti mũthuri mũnini nĩ wa kuma mĩaka 40 nyũkwa 60 years no rĩu pastor rĩ ena ta 40 wa kanitha ĩyo 45 hau rĩu agĩtwĩra tũthiĩ door to door nĩgetha twarie na ngoro ĩyo tondũ wona mũtumia nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kanitha-inĩ tũgĩtherereka nĩ ithuĩ acio kusiririka nginya kwa mũthuri ũrĩkũ ũyũ ũcio nĩ arenda gũtuona kwanza ona mũthuri na tai na kora nĩ kana nĩ kora nĩno ya ĩharũkagio ĩno ĩhana ũũ ũmitagĩrĩrio ndamĩona twakinya kũu rĩ ndendaga gũtuona ng'ombe-inĩ eraga ng'ombe mũtumia akamwĩra ndũke na mũhunjie gũkũ mwĩre ng'ombe nĩ ciabenda kũmũkĩra eraga ng'ombe iria ingĩ nĩ cioka gwĩciria nĩguo agatũruma na ngoro ĩno etwarĩ akauga atĩ mere maeterere ng'ombe nĩ ciabata kũmakĩra no igũrũ rĩa tũrerwo rĩu nĩ agĩkinyire handũ twaikarire hakuhĩ ithaa agĩgoka tondũ ararora ĩno akarora ĩno anga ĩno nĩ ĩkomeire ĩno angakĩ rĩu aninire ithaa agĩcoka agĩũka okarĩ pastor nake nĩ arahoya gũkũ nyũmba aheo roho wa gũturia tondũ kũringana na ũrĩa aratũ-compare na ng'ombe icio rĩ nĩ ũrona ti mũndũ wĩ sawa ndarĩ sawa no mumĩte ona ihoya rĩu wathiĩ kũhunjia kũndũ door to door ũthiaga ũkĩhoya ũkĩnyitaga maroho mau marĩa mangĩthamaka rĩu kũu gwathamakagwo nĩ mahiũ mahiũ nĩmo mathamakaga kũu nĩmo Ngai akũu rĩu orio rĩtwa rĩ
agethwo enda kihara kia mutwe muhunjia kamura ndirakũria maritwa maku akamira ndwirwo ni uyu ni ati amuhete uhoro wothe riu mutu ndwirwo ni uyu gutakire undu wakwa mutoi mutu ya atumia ni amehemehe marauga kwina ngoma cerete gwakwa na riu ngoma ri cerete gwakwa marauga ni ngoma ya mahiu Kimu na rio food. Ndogo araki. By the way Kimu. Atumia maugaga. Tondu wikirite uko ko ri kagate utuku kuriira andu. We. Mwikirire uyu wa kigoti giki ndikiona na borithi na nikiona nginya horo ndirayana ngihaukaga. Ukihaukaga. Eni. Rusi riu ndu urakire Afghanistan. Na Afghanistan ni kundu kwa rugari. Riu guko gwitu Nairobi ri. Turi atindike ni heho. Wa. Heho yukite goka nginya na twana. Ndiraigua andu akina ngofu akundu gwitaga uri muru ni marahairwo notice. Marero atia? Marero magire heho yao. Tondu riu heho ino ni ingihite muno. Tondu ni yumite na kugwika muko. Ni riu ndikugutigituraga heho riu heho yo riu uguo turaikara thiku ici guku ri. Uguo niguo maraikara. Kuma kiambiriria ka ne ndimanjirie. Kuguo turaga heho. Kewe wako yo ta niye gwitu ndu gutire take wacera kina ngofu na kundu gwita ni ndacera kiga witagwo gitu kina ngofu kinamba kinamba riu kina ngofu ri kina ngofu ri muru gukite uguo thiete uguo ni kundu Nyandaro irie yothe ni ya heho hindi ciothe koguo riũa marionagira ngathĩti-inĩ marionagira view sasa niguo njigua gukirwo ni ruci ni muthenya umwe ndathire kundu gwitagwo kina ngofu ndika mwana kanini ndoka Nairobi uguo na ni riria andu makiuhanaga ndakuona ndimithire yakwa ya Nairobi ri kimanisha mania na kairetu gaku akina ngofu kiari na mafurana abohorere ni gutiga muhahi kana weterere heo sore riu kairetu gaka ri muthenya umwe nigakenjerire ndikaumagarie gagithie kwao tondu twakire tumundu tunini ni tumundu twi college ndio ni hindi werutaga ni experiment weka ni ndekaga experiment kaino agikire ko experiment ni ona ndiramenya ndio ni muiretu no wake na ngofu kana wako ni kiria cweka no ndugu twagea na kairetu niguo riu kairetu gaka muthenya umwe ni twi Nairobi gakinjira ni gakuinuka kwao tondu college ni makihinga ni nganyitana na kairetu ngakera ni ukumutwara ndio nirenda kwiganithia ni kumagarania ni urimu uria wa kumagarania uramumagaria riu kumukinyia ni tori mundu ni ukuhorera daki guys nimepolela ni urimu uria wa kumagaria ni urimu uria wa kumagaria mundu mwakinya kwao ri nake agakwira ni agukumagaria ningi mwacokanie mwacoke riu ni wendo ucio urimu ndaona ni ngauga nguriha tigiti na ndihire kairetu na hindi yo ni pocket money ndakiheagwo tondu nani ndakire muthomi tondu kina ngofu ni haraihu na nyuru mutingithie nena ona ni guku Nairobi titene muno ningi uguo no juzi miaka ya juzi no ati hangi guthukia waruganire ro riu ugane tene no yani titene ucio wa no ni tene agunagu ni ondu yo mundu ni aretenere niguo ekituge ni miaka ya kuma 2000 guthie na kuu gatagati-ini kau 2000 na 2010 gatagati ndikuga ni mwaka uri koguo ni gatene tondu hindi yo ndiakire na people riu gakiihuria ngauga ni ngutwara kairetu ni nguriha fare ni gukaumagaria igwo rimu ndinde mumagarie njoke nigetha muikaranie giti kimwe nigetha tuikaranie giti muthie mukiaragia tuthie tugithecanaga tugitanaga mbi no hindi yo gutiario yari okuo ni hari etari no ritu okay riu tugikinya kina tukioya ngari Nairobi ngari cia nakwa ngacioyagirwo ni mabathi mangi metagwo tulaga
moyagirwo haria koja moyagirwo hetagwo roast cake tiga roast house ni haria koja hau koja haha kianda magirini mabathi meho manene tutigũkĩingĩra na kairĩtu tukoya gati haha ka mbere tugathiĩ nĩ ithuĩ na ona kina ngobu nĩ njũĩ nĩkũ ndirauga toko weciragia nĩ andũ a ndagĩka ta 15 o ti haraihu mũno kuma Nairobi kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu no barabara no barabara nakĩo ndiĩ ka thaa ici nĩ yathondekirwo turaga mabathi macio metagwo turaga rĩ nĩ ndĩmoĩ tondũ makoragwo makuĩte nginya ngũkũ ndũma makuithagio nginya ng'ombe rĩu gĩkĩragĩthiĩ kĩnyitĩte mahĩndĩ koguo gĩtikũhiũha koguo karũgendo ga ithaa rĩmwe na nuthu matatũ twahũthĩrire matatũ niĩ nani hĩndĩ ĩyo tokĩra ndĩrahũrĩra mũhuko nĩkĩ nĩ ũrĩ kĩndũle Ngai magakũrita nĩ kũru ndakĩenda tũikaikare haha na kambĩ nĩgetha tũkĩarangie hĩndĩ ĩyo tumire haha thaa 8 twaumĩte mathaa ma thaa 6 tũgĩkinya kũu kĩndũ thaa 9 koguo kwĩna kariũa na nĩ gagũkumagaria twakinya Njabi-inĩ rĩ rĩu ndingĩgĩthi kwao ũrimũ rĩu harĩa wakinya tũgũkinya stage ũrimũ wakinya stage ũrimũ tũgũkinya stage kandire kwao nona gwitũ nũrona kanyũmba kaharĩa hau na kwarĩ Sunday no menye baba rĩ na mamu mathiaga kanitha na haha koguo no magere haha koguo erĩki tũtigane no rĩu ũndũ wa kũmakania na twathiĩ harĩa tũtiatiganaga nĩ ndeto kwagĩra nda gũthiĩ no rĩu ũndũ ũrĩa wa gũkĩmakania rĩu nĩkĩo tũroka kĩũria wanjũria heho jacket nĩkĩo ũracokia tũcokagia na style ĩyo tukamba kũrengo nĩ mũgĩtegwo mũhaĩ tũrekagia kamwe mũhaĩ ndwambaga gũkindĩria nĩ kĩrĩa gĩoka kaende kusiririka kama baya rĩu tũgĩkinya kwarĩ around thaa 9 kariũa no kega thaa 9 Kĩmani rĩ by the way andũ matiũĩ njĩtagwo Kĩmani mere moĩ njĩtagwo Kimsey MC Kimsey because rekijarie gathũngũ aria my name's Eliud Kimani no gete Kĩmani nĩrĩo rĩkĩoĩkaine mũno no because of saving time and energy kũhonokia mathaa na hinya tũgagĩtinia makanjĩta Kimsey hau nĩho kũnanio aka tuma nĩ wega tũgataragĩria mwĩkĩ na ngobu twakinya kĩnangobu twathiĩ ũguo twaingĩra handũ hetagwo atĩa nigetha uingire riu kola ndari hetagwo flyover tũkĩingĩra handũ na hau hetagwo Njabi-inĩ tutikũingĩra mũno twakinya Njabi-inĩ rĩ ũmũtwarĩte rĩu kwao ndĩkũmumagaria by the way nĩ ũrimũ na ndiramwĩra tũrĩkanĩire nĩ gũkumagaria ũcio ũrimũ nĩ kĩondoto tũrĩkanĩire nĩ gũkumuga kimuteko ũũ ndũraigua ta warĩ sawa hĩndĩ ĩyo ndĩiguaga ũrimũ wendo na ũrimũ cikoragwo cirĩ cia nyina koguo nĩ ũrimũ wa gũtongoretie neciria nĩ ũpus no rĩu kairĩtu kau nĩ ndagĩgatwarire kwao no twakinya harĩa twaikarire bara-inĩ mũtikũingĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ndikiumire Nairobi ndikĩrĩ kariko iria cia Nairobi na Kĩmwana nĩ hingo thakame ĩrĩ hiũ Kĩmwana rĩu hĩndĩ ĩyo gĩtiraigua heo gĩkiuma Nairobi gĩgwĩkĩrĩte ga t-shirt kairĩtu nako nĩ ũrĩa mapenzi na maingĩ metagwo malavidavi atingĩnjĩra kũrĩa kwao kũu nĩ kawaida monaga tarĩ kawaida gwitũ nĩ kũrĩ heho rũci thaa 9 riũa rĩrĩ harĩa igũrũ rĩ ndauma ngari tũrakĩaria na kairĩtu rĩ magego marainaino rĩu rĩ kairĩtu hau nĩho kandutĩire niko kanduteire gaburana karĩa gekĩrĩte wendo cacire Ngai wa Isiraeli Ngai mũndũ gĩkiri kĩinainire ĩkĩragwo kama tamu lamba atĩa kama ni tamu lamba nĩguo nĩ kĩrori ndĩronire kĩandĩkĩtwo ũguo na haha thutha marori matigĩkĩragwo
kina kimadigadi gitao kimadigadi na haha thutha ni nyona makiandikwo fani ta kingi gikuru na haha ndaruo ndironire kiandikitwo mzeni wewe riu kiu kiandikitwo kama tamu lamba, yani kama mapenzi ni tamu unalamba. Riu kairetu niko gake nduteire ki kagoti gakinjigirira tondu ko nikamenyerete in shortness goda ukuhe history ya andu akina Ngobu na andu ari Muru, andu othe a heho ni marerirwo magire heho yao ni guku na hau niho gucokagie na riu uhoro wa jacket wakigera njirani kuri na heho no tika jacket koru gaka gako gesawa no kaikahana kandu acio ni heho riu ndu ni twagekurire niguo nduke mwinau ciarume mukurite mwinau ningi tukurite tugikurimira haya kunjokia jokia Afghanistan ni igoti niwe uririo horo wa igoti tugire hani twamba kudiru na uria oka habo na habo twende kazi twi muci uria wa gathe gathe ndakwira korio ritwa ri gatucinura orio cio horo wothe gutiri undu andutite nguo ciothe ku kanitha basta akimwira atiriri andu macera kwa mundu ri makaribicagwo tukoria atiriri ndimukaribishe nikimwo kana kio tigo o gikunjo riu ni mandiko kai mundu atakaribicagwo neke na kamurigwe nako riu ni guko ndio na mukite na kibuku kiigano pasta akimwira atiriri gitagwo gikunjo na githungu na Kihibrania kana na Gifarisayo kou Deo niguo gikunjo uguo ageta ni gikuyu no Gifarisayo na the Pharisees and the Sadducees Mafarisayo na Masadukai gitagwo scroll niguo gitagwo scroll na githungu na kizungu haja ni wega thungu ukonaga giukira haria ukarora na guku kagera mwena uyu gatheca mwena uria otho ithe ndwakinyonire na muthungu ndakwe wezi twaragia gikuyu riu ucio ni muthungu kana no we ni muthungu wa giabiu haya na niki itonaga tatari na kanyamu tuidoeti hatu idoere kituge ni muthungu kana ini guforwo ni muthungu munyarire ndwi hindi o ndamuonire akoretwo aikarangite ni afora ange no twaririe nake githungu no mwarie now you see muthungu Miros I come I tell you I love you you love back you go back you bring something I'm a singer by profession yes muhunjia ni akihunjagiria muthuri uyu nani haria ni ko intercede angikorwo mwathani ngoro ya mundu ria mari na mutha atagwatia ni Joshua asa uyu wanyariraga Israeli etagwo Firauni angiko ngoro ya Firauni ndirauga na ngoro no ahotire aria githungu na ngoro ni kahora aiko ngoro ya Firauni no ahotire kumihuthahuthia oneno mihuthie gathungu kigutunia hanini ndenenga gathungu rikarehaga thina hari kanda tuthakaga nayo hari kanda DJ ni umiwiria etagwo Pati DJ Pati iria yaragwo ndi uria ni barabara ati ndinora na niwe niguo kadeo ri mikoraga handu ikarete ofici-ini ikiaria githungu ria guka kwaria mitambo-ini yaragia githungu kiega kwene wiki yakinya mitambo-ini mukoranwo gathungu ri gacoka ndukagathie na mitambo
no ne koraga kimenya ne ronwo ni andu million mundu ari wiki na njira nguhi mundu ari wiki ni ona ni ndwe no ndekete practice tondu ni ndari ya we nturathi gucemania na muthungu ndekete practice vizuri sana musuri ria ndonire njito guo ri ngeigeria jefe gutha gweta ndaikaraga u akiaria ngauga yes ni kugutha baridi kumehiukira kisasa haya twi Afghanistan muri Afghanistan muhunjia akiariria muthuri uyu yes akihana riu taragwa ahana taragwa ri riu akiuria atiriri riu ahonoka ri agutigira Sunday ri muhunjia kimwira atiriri muthenya wa Sunday ithe ndagukimuthomera Biblia no njerire gikunjo akimwira ucio ndumerirwo ni muthenya wa Ngai wa gucokeria Ngai ngatho ni thiko ici ciothe Ngai akuigite akimuria na Sunday ri ora njira ri ng'ombe ciakwa ri nditigagira u akirwo mawira maku mothe urirutaga Juma muthenya wa Sunday rucini ugatiga waikiria ng'ombe managu na indo ciothe ugacigira hau ugathie gucokeria Ngai Jesu ngatho Ngai ngatho na njaico na riu akimuria atiriri na riu Sunday nditigagira u akira Jesu niwe uritigagira ng'ombe ciaku Jesu niwe murithi uria mwega twende kazi ni ona ari gathuri karatambio mitambo-ini karageithio Jesu ni murithi gakauga ndakurithia gwakwa kaure ni uri urakona ndikonete tugwikirira mwiroreri ndugekira ero Jesu ni murithi ndakurithia gwakwa akoria ati urauga ati ndauga ndakurithia gwakwa arithie gwake ni kamukurino riu muthuri uyu ri ni hanire tariu akigwa akimuria ati na kai Jesu cie mwega atia ucio gwitikira gutigirwo ng'ombe ici ciothe na mburi na andu agithomerwo ibuku Jesu niwe murithi uria mwega wa ng'ondu ciothe na akirwo arithagia ng'ondu iria 90 ciarĩ 100 imwe kihunduka kana gicunjĩ kiu ndakĩigua kweri ai kai haria heragwo ng'ondu 99 ciarĩ rũru-inĩ no imwe nĩ yorĩte no aririkana ndaririkana kaundu ta kau ng'ondu 99 iria yacokeirwo ni Jesu iria ndiraririkana ni aria mahonirio mena mengo andu 9 andu 10 umwe noyo agicokire gucokia ngatho kimutiga ithako kota thomaga Biblia ndithomaga no kirikaniro ni kinene we guthoma mabuku macio Jesu ari na ng'ondu 99 na ririkana imwe ni yorite akiamba agitiga ici 99 agithie gwethe yo yorite ni twanyitana riu tuko pamoja no ni waririkana agithomerwo hau wekidirika akauga ng'ondu 99 arĩithagia arĩ wiki okae karega tuthuri turia turi ukomoi kuri tuthuri tu tukati eni acumiragia rũru-inĩ na cigacoka hatarĩ imwe ni amenyaga imwe yora akauga koguo miito ingiuka ni akumenya ni ari maitho igoti kare na gathuri gaka kare kinya handu kana akerwo ritho riake rionaga kundu guothe ni omini riu gakiguoyo hioi no horo kaguo hoyo ni gakuororoha eni gagitikira gakiuga rucio githetirio kanitha ni ngoka katigira Jesu indo ciakwa mahiyo mako na koria tere andikana mungitiga murango tari muhinge kana akurora bado ng'ombe ndoi kwerwe bado inago Yesu ni mambo yote ndani ya yote ukimpata Yesu umepata vyote riu akerwo ari haha
Murang'a, Nyeri, kuria guothe. Kaigua gukakarigwe kae Jesu ari mundu wa muthemba uriku. Ni omini. Riu gakoria ng'ombe-ini riu ni akurora muici agiuka murango. Akerwo gakiuga rucio ni gaguka. Na riu no guo ndaigua ni mwakirutire wira mwega riu ni mwarehire ng'ondu. Ni mwerire ng'ondu imwe tige ng'ondu. Iria itige kurithia yo yuke rithio. No wega. Ni ba turueritwo. No feturueritwo no toguo gwagithire Petro wanipenda Yesu wangu. Ndio kalwimbo takau. Petro akasema ndio nakupenda kama wanipenda lisha kondoo wangu. Riu gaka gakiuga ni gagoka kanitha. Riu kuu ni kio gikwagite uguo. Ni gokire kai turikitie. Tutirikitie. Riu Sunday ende yagikinya. Uri okou. Riu ithu tutigethire na gikurubu gitu na gikundi. Riu Sunday tugicemanie kanitha. Gathe gagoka na muka. Ara maguka baba tu baba niguo kwiragwo. Ni bumper to bumper. Ni bumper ti baba. Oguo. Gagiuka. Goka ri. Gagiikara thi haria. Yes. Riu muhunjeti kuhunjia kihunjeti na kena ruthanju. Ruru. Ni gathuri ka miaka 70. Gatigiukire riu gatikire na ruthanju. Pastor akahunjia haria. Akauga ni ndona riu Jesu ni akinya. Andu guku gathuri kaigua ati Jesu e guku riu ni. Na niwe mucia kire. Na niwe atigeire ng'ombe. Ni gwathå I can feel the presence of Jesus is here. Kaigua guo ri na togo inamete oguo ri twiri tukira mundu anyamase. Presence ni oka. Kala thukire ihenya kwe muhunjia akimunyita uguo na akimuya atia na mukwenjo. Rora mutihota kuga mukwenjo agagwa ndiko kugutha na mukwenjo. Akenyitirwo haha. Mungihenia niki? Muhenia ati Jesu ndimutigire kiria agira ki gukwagira ki? Wira wake uri ng'ombe-ini. Murajirire ndimutige ng'ombe-ini. Riu niwe ui guku. Guku ng'ombe ri atiga nau. Acitigira nau reke karehe ngoma. Riu gatwarirwo ofisi kaiguithio. Kahana muthuri ungi. Uriku Mumiru. Muthuri ni magugicera na mutumia wake Nairobi. Magiukite kuona murio agiukite maumite kundu gwetagwo Nguvu na guku Miru. Nguvu ni Miru mwena wa Ngariko cia Miru. Ni Ngariko ni Miru. Ni antu a Miru. Riu magugiuka thiguku. Magugitwo ni mwanake moke mamucerere Nairobi. Magukimucerera no gwagikinya kuinuka ri ni makiinukire wega no makorire mbathi iri njihore. Magikora ni ite cigana. Ite ici igiri. Kimwe haha mbere na kiria kingi haha thutha. Atumia tio makiragwo ladies first. Mutumia agikara haria mbere. Nake muthuri agikara haria thutha. Acio matigo ikarania. Ni uria riu ni makora kuhana bathi etiganite imwe. Otho na no akuru. Umwe akigwa haha mbere bathi. Mutumia agikara haria mbere. Muthuri haria thutha. Mathiite riu ni magithire biu makinya handu hetagwo Timao tondu niho hakuhi na gukinya kwao ri. Gathuri kario haria mbere gakiuga nyina gatweri. Kario thutha
Nyina Gatweri wakinya mbere ri ukamage ng'ombe na tondu kareciria riu igwa hari mbere ati niria gukinya riu ari mbere tondu ari mbere wa mbathi ri dawe kinya andu matiagithekire muno ngari-ini muno yo irago twi hamwe no mbathi ndaiu riu akirire Nyina Gatweri wagikinyaga mbere ri ukamage na ndaramenya maricuka stage imwe ndaramenya maricuka hamwe no tuthuri ngwendaga kuhanania rugano ruu rwa gathuri gaka karauga ati Jesu ni atigire ng'ombe Jesu ni atigire ng'ombe na niwe muriithi uria maragitigire uguo niguo gukihana tuthie handu hatari haraya tuthie o hakuhi haha karatina ground eno horo ri okuma na ndirona my sister ne jowe mitambo-ini ndirakwirite uikare ho mugeithie ti etere de mugeithie ndio horo mwigie okay unataka kutuma salamu kwa ndugu oria mukuru unataka kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki ti salamu ndia mwire uikara mitambo-ini ndio kauhoro gake muhae yes ni mukuru gutukira na kunene ni aturerete twina ka sister kangi kanini riu ni ta mami akahurira thimu kanjira atiriri tondu ndiwe Nairobi ri nyumanite na Karatina ri igagira mundu ku ngimwira tirumu ndamwira aigirwo tirumu akija no menye dauma hau ndaigirwo ngarugama atia ari na kana kanini hau ndaigirwo no ngarugama tondire handu hangi jo nani ndari na mucemanio na ugukayo na kou ndaigua akingia na mucemanio riu ahurira thimu ri akinjira naiguaga ugitanga na ndari umenye ahura na thimu ya andu akwa ugicagi ngimwira we waingira ngari ri wakinya tirumu ri umekishua ni wahuthira namba ya ikanga kana ndereba na ndukaume hau akejorio rona to gukinya thaa cigana riu nie ndingikwira exact thaa iria ngukinya tondu ndiwe ngari igutake time ri igana atia no irugarugama bara kana no ihiuhe we wakinya hau ike atia urugame akirarugamire githai-ini gikenge-ini gia thitima giki gikoragwo haha tirumu niho arugamire gikoragwo ho nginya riu ni gikenge arugamire hau I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My burdens, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. My worries, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My marriage, Lord, I give it all, I give it all unto Jesus. My children, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My struggles, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. My sorrows, Lord, I give them all, I give them all unto
unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My burdens, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. My worries, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My marriage, Lord, I give it all, I give it all unto Jesus. My children, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. My struggles, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. My sorrows, Lord, I give them all, I give them all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all. I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. I give it all, I give it all, I give it all unto Jesus. Tondole aigire bakagana kire ikerumana agire mone kumahoya thimo ewa kire arogama uri ugioka tumududu tuthondeka thimo cia ndoro turia tukonaga andu tukimwira ndio katwamba kunengera mundu thimu iria njega ona patie na kono ndikati kule igora ya garugano haria brudika show-ini agikwira ate ya konetwo riu ri agatwamba kunengera mundu iria njega akerwo mama ebu angalia kama iko sawa agagithoga na agakirwo i sawa akiuria ready atia akirwo no tukwenderie na 3,000 haya akiuga ndire na 3 akirio ina cigana 5 ito ndogmanite na gicagi umanite na gicagi anengerwo ri ane irwere ya itauma yo agicenja monageria mundu haho sababu ya kanju haraka akineana 5 na niwe riu aneana 5 o ino njukite koguo riu ndarira kindu kingi muko na ario haria stima-ini na nionekire mama umeka hapa muda mrefu kama una ni andu acio ni mitu ikoragwo iri riu ri akiuge na 5 areta haraka akineo
ageria gukunura ri ndirakunũka nĩ matope uri kugwiragwo nĩ kuhakwo ageria gukunura ndirakunũka agita mundu wa nduthi tepu jaribu kuna sister yangu ananikujia hapa na ginya githweri ndaramenya ujaribu kunifungulia hii niko na kalaini niweke mathe kama karogotwo thi gwiragwo nĩ gũkaribithio akero hii ni tope ai siriko inafanya Iu ahoire mundu uyu ri wa nduthi riu niwe wahoire akihurira akijira he mutumia ogwetereire tirumu na ni muikaru muno tondu menya haiceire express 2NK ici cia guka nona inaiti karaga bara riu nie ndoka ngimukora ngimuria tikahikira bus stress ati ndenderio thimu ndoro ndambire gutheka ndani niguca norwo Nairobi ngimwira riu ngimwira no menye ndina haraka buata oi nena murigo nginya waru mwana na gakonia riu ne nguega waru na gakonia nake akue mwana tuhiuke nie nani ndakinya haha riu endo Simba Center jire no Family Bank kyo hana atia we niki ala ne uri ungamwe ni waki tikyo Simba Center kerona hi Simba Center menyeire ku na nduri muibi River Road ndio bas no akwira dire muimbi na uroko dire muimbi uinaga ndia nyine ona gukigura nyimbo kaiguragwo no ona ndakuo ya no nginya okorwo uri muini nigetha umenye Simba Center aya riu no akimenya au gacira family bank no ona riu nie na OTC one nigetha ocokoro kio ngari cia kundu gweta na dola kayo ciothe ikuagira hau riu nie na muhahe wakwa ri ndirarora ngari na haria hari ngari riu yukite speed no nie ndiramiona ngithie go kohana ta ndirakira ri yahurirwo breki ikingutha haiya ni muri guthwo nginya ni ngari ndio sister rugamite gugu mwasani double tragedy ikingutha yahuraga breki ndirungu twaru atuona kamage guka my sister twaru aringi ni tubiribiri ni turia twakuhanda sister nake ri none ana mwana ni bua rauga na ndaramaka ati tondu ndaguthwo ngue aroria tiri nguo nio kayare no na ni mwamuraga tondu ratheka tondu ndirungu ndaigua ngoro ikia ona ndaramaka no riu ndiraigua ndikuria we bata ni akinye kayore ndarendi ndikuria rungu ri ni ndiraigua kiuga atiriri riu mwamuraga nguo nio kayore no na nie ndie Nairobi na riu we niwe gwititwo rehane ngiumira mwena-ini riu ndereba akiuma ri areciria ni oraga akiona ndacomokera mwena uyu wa bara kijuria ni nini ngimwira ni mimi niko sawa no ndahaniete ndafugoya kidogo ni kwahuka my sister ngiona ikarite ari ndo atete network ona riu angaderea faga ona riu kuringana na ndirakuona ni ta warekirie andu ndokirari ndara ngikora andu maihuriire riu ndona ata ndi kundu Jerusalem uraigua we Sayuni ni ngaigua kai gukuria andu Sayuni ni Joyce wa mama ugaga ahutio hau o haria arahutirio aiguaga tari Sayuni ni wendo no ni wendo-ini no ni we no riu no na riu ti wendo-ini kire Jerusalem ndwari riu ngaigua ati kai gukuria andu mahana othi riu ndegura ngiona my sister aririra aigua guku mani ukinyire ngiririkana ati etho ekugaga ati akuonio kayore nu tondu areciria niguite ngimura kimuria kawe ari muritu urauga guku matu-ini ke ungire andu na ke guku na kukuri andu my sister keto ngimwira ati we kohanaga ati urorio kuonio kayore nu handu hambe make ni nguire riu ri
tugikiria fara ona twakiririo ni ndereba ucio akĩnjũria wĩ mũgũthe handũ niĩ ndiarĩ handũ no waru tũtiagĩkinyire nacio to firifiri akĩngeria nginya harĩa atũkinyirie kĩoro-inĩ gĩa Kanjũ tondũ twathiaga Kayole my sister no kũnegena nĩ abũgũire ona nĩ we ũbũgũire niĩ ndĩ sawa eni nĩ airwo nĩ angĩaheo thimũ ya ndoro ningĩ mwana wao nĩ akanjũria atĩ rũciũ wĩ sawa ngamwĩra tiga ũrimũ we nĩ tũthiĩ niĩ ndĩ sawa we kariko iria cia Nairobi twaingĩra ngari rĩ forward tũgĩikara thĩ hamwe akanjũria atĩrĩrĩ wĩ sawa ngamwĩra ngamwĩra we nĩwe ndĩrona ndũrĩ sawa akanjĩra mũraika waku mĩtũkĩ by the way ona nĩ weka wega mũno nĩ kũrehe rũgano rũu Jumamothi iyo ũmũthĩ gũtikĩrĩ Jumatatũ Jumamothi rĩ ndarĩ Nairobi gwĩka atĩa Nairobi town especially mwena ũcio wĩtagwo downtown ucio wari farori na gũkũ Kĩanda njũĩ na kũrĩa rũgongo ndũngĩapata na kũu na nĩkuo tũthiagĩra nakuo mũno rĩu harĩ kĩndũ ndabatara harĩ kĩndũ ndatũmĩtwo ka mũkũnji rĩu ngĩkiuga nyite bara ĩyo ya downtown niĩ rũci tondũ ndiĩrĩga Nairobi rĩ ũkwaya kũrigwo nĩ njĩra cia ona nĩ kũmaka o rĩu ndeto icio ũraigua cirĩ ũkũ Nairobi chaos nĩ iria ĩtagwo it's chaos andũ ũthiĩte njĩra nĩ ũraigua tũmũndũ tũngĩ tũkoragwo tũtindĩkĩte tũmũkokoteni makari gũkĩra bara honi yani ngĩigua kĩongo nĩ kĩnogire nĩ ũrĩa andũ maingĩhire Nairobi especially mwena ũyũ wa downtown Kĩanda Ruthuri ũgĩthiĩ Gĩkomba Kamũkũnji ngĩrigwo rĩu kũrĩ Nairobi nĩ njikarĩte kahinda karaihu mũno itaingĩrĩte Nairobi rĩu ngĩkĩona chaos ĩyo rĩ ndainũkaga ndĩ mũndũ mũnogu hakiri nĩ ũrĩa Nairobi hana chaos ngarigwo atĩrĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa kĩ gũkũ kũhana atĩa anyway rũce Nairobi kaingĩ nĩ koragwo ĩrĩ chaos especially mwena wa na gũkũ Kĩanda ndiĩrĩga taũni we nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiaga o mũthenya Nairobi kaingĩ na rĩu Nairobi nĩ ragĩthiĩ maobici ũrĩ nĩ watigĩrĩire maobici manene ma Safaricom Equity maobici marĩa manene nĩ meherire Nairobi Nairobi rĩu nĩ yatigĩirwo andũ arĩa metagwo Walala Hoi kuna Walala Hai na Walala Hoi kũrĩ rĩu andũ arĩa marĩ tũindo kana arĩa maranjia kũgitwo nĩ tũindo Nairobi mationanaga nayo nĩ kwagĩire ma bypass no ũigue mũndũ agĩkwĩra niĩ njĩrĩga Nairobi rĩu tũraria ũhoro wa Nairobi taũni Nairobi ĩtagwo CBD Central Business District nĩyo rĩu Nairobi especially mwena ũyũ wa Kĩanda andũ aingĩ rĩ itoka itingĩraga Nairobi andũ rĩu aya metagwo Walala Hoi Walala Hai na wananchi kũrĩ Walala Hoi na wananchi wananchi rĩu nĩ andũ angĩ meho metagwo middle class aya mehaga gatagatĩ-inĩ nĩ andũ matũgiaga mũno bũrũri-inĩ na nĩo marĩ mwĩtĩo mũno na metagwo middle class middle class nĩ mũndũ umĩte haha Walala Hoi-inĩ haha thĩ akagĩa tũindo ndarĩ aragĩa indo wega ndarĩ aragĩa nĩ gũcemwo ona nĩ arona rĩu nĩ ingĩra karathi kangĩ rĩu acio nĩo magianaga tondũ nĩoĩ haha thĩ ũrĩa hahana na arenda kwĩhanania na ũrĩa ũrĩ harĩa na ndarĩ arakinya hau koguo andũ acio metagwo middle class nĩo magianaga mũno nĩo marĩ mwĩtĩo nĩo monaga aya marĩ thĩ ta matarĩ andũ a bata na akona ta agĩa na tũindo mũno especially by the way Kenya rũci nĩ tũrauga gap ya mũndũ mũthĩni na ya mũndũ ũrĩa mũtongu mũno rĩ nĩ very wide nĩ nene mũno no nĩ gĩbataire mabũrũri mangĩ nĩ manyihanyihĩtie no Kenya ũrĩa wathĩnaga biũ kabisa ũrĩa nake watonga agatonga biũ
koguo hari ungi ukoragwo aha gatagati wetagwo middle class ti muthini ti mutongu na ti mutongu na ni athoire muthini muno uyu middle class na naraumite hari o muthini nionaga tangicoka hau kana akona ningi tatuika mundu wa bata muno koguo ni anyaraire muthini muno no mundu muthini na gap no yo wetagwo gitonga matire uhoro na matire haro tondu mundu mutongu piu ri ni mundu comfortable tondu ndangitonga ringi no yo ndangithina ri na ningi aciarirwo indo-ini na nio indo ona andu atongu ri mekiraga uguo matire yani matiekiraga uguo ni mekiraga decent no but simple ndarabatara kwionania ni mutongu ndarabatara kunyita thimu igire uguo tanire uguo njiki na kangi getagwo mulika mwizi niki we hau akamulika na ni hodi ni riu nyitite thimu igire uguo na ya mulika mwizi ndikiri agacoka agathia gekira nguo cia goro muno tondu umite thina-ini haria ha muthini na ni arenda ku prove andu ena indo ni arenda ku prove uyu muthini ati ena kindu ena indo koguo andu acio nio matutangaga muno bio na nio andu acio metagwo middle class ona ithuĩ tukĩrĩ o hau ha middle tũrĩ o hau no rĩu ithuĩ nĩ tũkĩgĩte na kĩndũ gĩtagwo revelation ũguũrio nĩ twĩkĩte research tukona mũndũ ũcio nĩwe ũtangaga andũ no tũtirakĩhũra mũndũ wa middle class no nĩwe wendaga kwĩonania no nĩ athĩni nĩ aingĩ athĩni nĩ aingĩ na athĩni matirĩ problem na itonga wathiĩ gĩtonga kĩna indo biũ harĩa mũthaiga kiu gĩtirĩ problem na muthĩni ona kĩamũkagĩra muthĩni wega mũno makaria no ti kĩrathi kĩmwe for example tukuheana na mutongu muno mundu uciarĩirwo mbia-inĩ kituheane munene wa bũrũri witũ tondu nĩ makĩrĩ indo na nĩo indo nĩ ũcio akoragwo arĩ mundu comfortable muno na mundu ũrĩa wa harĩa thĩ rĩu thĩna yokĩra haha arĩ ũguo haha gatagati andu meho mareita mahasla no ticiaca tũraria no nĩo meitaga ũguo niĩ nĩ kũhacũrĩte we ndũkahane ta ũrathaka na indo ciakwa we I'm a very busy person. I'm a very important person. We mundu important ndabatara kuga we ni important. Ni kuoneka onekaga ni important. Niguo muthu wina mbuthi. Niguo ni koragwo na mbuthi. Wewe mbuthi koragwo na cio riu ri. Karugano gaka ndai karehe ni uria Nairobi ihana. Niguo Nairobi kwaria mayatigirwo andu acio. Na uria turona thiete kuringana na research tondu ngĩrĩ ũtũmwo mũndũ wa tũbuku-inĩ nĩ thomathomaga rĩ arĩa maplanaga Nairobi matietagĩrĩra namba nene mũno ya andũ Nairobi yabangĩtwo ĩrĩ ya andũ magana no rĩu nĩ yakinyirie nginya milioni 6 nĩkĩo wonaga rĩu chaos icio wathiĩ Nairobi nĩ ta gwĩtagwo atĩa gũkũ kwa Ngoma gũkũ andũ maikagio mwaki-inĩ icua-inĩ nĩ ta icua-inĩ nĩ hell tondu waikũrũka mwena ũcio ndũngĩinũka ũrĩ na thayũ nĩ ũgambĩrĩirwo thutha nĩ mũndũ wĩna tũmĩrigo na gũkũ ũgĩthiĩ gũkĩra kwĩna ngari ũgĩthiĩ ũguo harĩa angĩ o gũkũ kwĩna chaos kũrĩ na tũirĩtu ta wendo ta ũrĩa ngũkwĩraga wa kairĩtu kangĩ na ngobu matiramenya andũ mena ihenya marathire gũkũ street-inĩ ũkahora manyitanĩte ciande koguo rĩu kũu nĩ ũraringwo ciande nĩ kũndũ kwĩna thĩna kũhana hell rĩu na njĩra nguhĩ Nairobi itigĩtwo ũrĩa tũrathiĩ ĩrĩ gũtigwo manyũmba macio mothe marĩ thondeko kĩndũ gĩtagwo stalls cia kũiga indo cia kwendia indo cia nduka na kũgarũrwo gũtuo nyũmba cia gũkoma guest house ti nyũmba ti mahoteli nĩ ma guest house by the way Nairobi nĩ gwathũkire tũnyũmba tũu nĩ tũrutagĩrwo wĩra mũru mũno lakini ngũcoka hau tiho tũrĩ
kuretigwo nyumba icio cietagwo guest house na ma college nyumba icio ciothe igarurwo ituike hostel miaka ingi turathie ni uria kwahitanire niguo riu ngukwiraga tunyumba tutu twagendi Nairobi ni gwathukire nicio nyingi guest house stalls maofici maria manene na mabata ni maumbire Nairobi na riu tu supermarket twire tutatu andu magikeinuka riu kukiuga ni gwathukire tunyumba tuure turutagirwo wira muru muno tondu riu andu aria makire matigitwo tu ofici kuure nikuo magithiaga ikeno maumira break ya ranji na mundu akainuka gwake wega kwa mutumia ehurite miromo nake mutumia ri ka break turia twetagwo turanji break ri atwarirwo tunyumba tu na ihenya gwathi uria guthire ndio uria guthiaga ndungimenya no ujire Yende muhonoku no ndu kuhonoka tikuga atiriri kihonoko kia kiritu kuhonoka tikurita ni aganita kio kuhonoka tikurita maundu ni tumenyaga uria marathie na mbere riu koguo ni kuo gwatigeirwo anyway in short ngugaga chaos icio cia gukinywo ni ngari na kuingira rungu mundu gwetwo rucire that is Nairobi for you na negothie reketie na tutige gutangwo tutige andu a middle class matige ututanga matige tutige gutanga andu Renia na diremenya ka ndi hau middle ka ndi gutanga andu ndi haha thi anga ndi haria hatarata haria bado andu haria gacumbiriri na icio rongeje acio matire horo mati ndabatara kugura ngari ya goro kana kindu kia goro tikuhura turahura mu ndabataraga kugura kindu kia goro go proof ni mutongu mundu mutongu ni mutongu na ndarabatara kuonia andu ni mutongu riu sample ici cia kuonia andu bling magenyonaga migathitena nyonaga ikiritwo ni akina DJ Pate na thaa ya gorodi ucio ni mundu urekanyamo acio no middle class ri nio magiaga mari haha gatagati-ini ndamahanania na tumundu tungi twetagwo matins iria itemenyaga akina kajoka umetaga jonte na kajeri riu acio ni mateenager riu middle class hana teenager ucio ndamenyaga ni yuthi kane ndamenyaga ni mwana kana ni mundu mugima by the way nikio metagwo teenager ni mundu ari akotu ni araigua tagi marete tondu ni anjia kugea toteru ni anjia kugea na thauti ndito airetu nao gathuri ni kana yo na matiirikaga gathuri nako ni ana ni anjia guka na gathuri ni arona ta muigananire hari muthuri wanjirite atiriri we Kimani wiciragia twathie nawe uraino twarugama turi ari tondu no arugama nani ndarugama ukeira turi ari kai akwirire kwa au getinde muthuri murata wakwa ndari na uru ni muthuri kai we misbehave acha no tore athuri makemekaga ati ni gugutara agakiona ta komwana gaka karera riu turi ari ka muno tondu mwarugama keheri ati tondu ni turugamaga haria keheri-ini arugama nani ngarugama ndui hakwa handikitwo meni uraino no menya na njundi wakwa akuingira ho othe riu ona tondu handikitwo meni ona ni tondu ni ndiki na hacoretwo kamundu kana mugutho by the way na inde naguo kena gacoretwo kena mugutho nake niguo ekiraga nake niguo no riu twarugama haria tutigukirogama mundu umwe we kimwana giki wiciragia twaikara haria turi arika anyway niguo riu anake teenager wa mucokeirie atie no gutheka na tondu ndi mundu mugi ndari mihere yo ngimenya muthuri ucio hari undu arauga na niguo nakiona nima ithuothe tuguthie hau turugame no miaka itu ndikiiganaine tunyitirire kiria tukunyitirira mundu arikie cukuri
Nyitite gacohero guo awete iguru acoke aume akira riu niguo nguga Kanjote na yange matimenyaga meha tiramenya kana ni mundu mugima kana ni mundu munini kana ni mwanake koguo ndiramahanania andu acio a middle class ndiramahanania ta mateenager na nio mari mwithonoro muingi muno na kuona ta makinyite no maukenda guthie iyo ni research ito yo muthi ine Rose ndirakiona ka kirega giko gatitigeti hanene ndona gatitigeti hanene no hari segment ndirendaga to introduce haha muhaine ni tuli chambuaga mitugo iria miuru o muthenya tugakorwo tukiuga mitugo iria miuru ireko ni andu na ni tukwambiriria umuthi ile inaitwa hiyo mambo tunakanya watu na ukwenda tumakanio riko na kaingi kure kurehaga thina inene matatu ine andu a matatu rimwe ni maga kindu gitagwo discipline no ti othe ni ka element kehoka andu anini riu na guku gwitu ri na guku gwitu kwa mananathi ri hari handu tuhambagira ngari kuhaicira kuhaicira kuhambira ngari tikunuga kununga DJ wanjirire njugage uguo kuona teta ndahe riu ni kuhambira fati akanyoni ohoro tutire uru kuria kwa andu a na kwao ni ku DJ uyu DJ agakoragwo ari wa kundu gwitagwo riri ni ndunduri bas no wanjirire atiriko acha ti wa ndunduri no wa Naikuru handu heta Naikuru makioi Gikuyu we no ni atho kana no ni matukanite no gathomeire ndunduri koguo ndunduri no ni gwirago andu mangeikarania muno ni mahanaga kou ni gwakirutire iundu ici riu ri to ni ndaugaga wega akinja uguo ndauga koguo ni ahingicire ni akuvingicire no avingicirwo abai ngamuona guku bura-ini ngamukora guku bura-ini riu hari tubathi twiho twega muno na ni tuli management njega muno tumaga handu hetagwo Makongeni Kisii acha Makongeni Makongo handu hetagwo ni mall ria hetagwo Ananas hau opposite hari stage ya hingurirwo handu hetagwo Poster niho tuhambagira ngari cia gwitu na niki kiratuma kiugo guo ngaigua ritiraingira Ithuĩ gwitũ tugaga kũhaica ngari basi ndũĩ tũrĩ a kũu nduge guo niĩ ndĩrakĩerewa airĩtu a thikũ ici marauga matirenda gũkuo nĩ ngari nĩkĩ matirenda ngari marerwo ingĩra marenda ngari marerwo haica basi kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa sanifu nĩ tũkari twa kũingĩra nĩ kanini nĩ kũinama ũguo kaingĩra masile queen rĩu marenda iria meragwo panda gari panda gari kabisa riu mitugo yo ndirangenia ya uguo ndirenda kuga riu tubathi tuuri turi house stage ri igutugweta ritwa no next time menderea na mitugo yo ri ni tukumagweta haha turaingirira ngari hau tubathi tu ni twega muno aria mararuta wira marutaga wira perfect no ni cio bathi iria cibangagirwo line muno iria ingitigagwo tumini bus tu tugabangirwo line no management yatu haria ni njega no ni thina ni twaumira na guku ri makanga ni ega na ndereba ni ega no kuri na nini ananu na marenda guthukiria oko ni muraigwa bathi icio ni marenda kumuthukiria ritwa riu turaingira o maita mere ni nyonete uguo ithu tutikiumagira ngari haha also wala thabuthi makinya haria kianda matakinyite haha all makora jamu ri tuingirite hari mutumia urakuite mwana twana twiri na ni akuite mirigo marauga tondu ni makora jamu ri matiguthie
thiteji matigukinya thiteji matikuiga andu aria marakinya o maita meri nyonete uguo mutumia ucio arari na kana mugongo na arari na kana nda na arari na mirigo na arari na kairitu kangi kanena nene anake hai na miingi arari na miingi no riu mutumia ucio arehire ngari 100 nigetha aigwo wathabuthi ona tikuigwa marihagia kuma Makongeni nginya Nairobi 100 no nake arehire 100 na ndagukinya tauni no okaterwo kuria kianda hakuhio kuria kwa IBL tondu ni makora jam mutumia ucio ni ararire thina muno niguo na ni twaiguire uru muno ni ndeto icio na ni munywe muri thiini ri muraria kire ati ni tondu ni ho nyumagira ri ndakegeririe kumuteithia kamurigo gake no ndeto icio ni ciandurire muno ndeta Mukenya ngiona andu acio ni mareka mitugo na tire mwe mekite ugu ngiona ni mareka uru muno ni mazoea tondu o matirenda guthie hathara no uyu ni arenda akue mirigo na ni arihire transport ya guthie nginya Nairobi no ndanakinya Nairobi no mamute hau mathie na mashughuli yake uria gwika niguo koguo ndeto icio ni irandurire muno na urimu to cio niguo tukwenda gutangatha guku tumeme-ini nigetha andu acio me behave wawache upus tutikumagweta ritwa fona tondu tutirenda guthukia wira wao no ni maremenya menderea na mitugo iyo ri tukumatangatha guku tukumatangatha guku tumeme-ini maga gucenjia koguo ruci iyo yuma party ya tukumiheritwa no ni turitangathaga mitugo iyo miuru na tondu ndirona kanyamu karia tagakanire muno ruci kareko u na tukikoragwo tuhetwo ithaa rimwe 1 good hour nigetha tukigie na muhae na ni turacokeria eroreri a Sky Cable TV Kenya ngatho na matikariganirwo ni tukoragwo kuria Facebook maingire okuo twitaga Sky Cable TV Kenya na logo itu ni ya papo maingire kuo mahinye kindu gitagwo like na to uguo tu hari nyamu ingi itagwo follow maturumirire followers macoke maingire ku tondu kwina maundu maingi mega na mega na ni wamerira kiheo kiria turaheana tuthiaga live ni ho ndorete ni ho sheme live muingire comment section ine mwarie mushare na mundu uria fan witu uria ukuhota gutushira at least ashare tumuone accumulatively ni ashirite maita magana maita 5,000 kwina kiheo kinene muno guku kwa Sky Cable ndigikuite na nditikiheo kihuthwe ni kiheo nawe uriroragirwo gakena koguo koguo ri kiheo kiu ni gigukorwo kiri giaku na ni tugwita guku tukuhe kiheo kiu mbere ya andu na tikiheo kia wana niguo kiheo iria ciragwo cia andu magiturora uguo tunorete ni kipeo kina pepea kina mapawa koguo na maingire guku kwa YouTube ukorwo nduri ura subscribe o subscribe tondu ni twendete support yaku na ni ugukorwo twikitie mbere na kwina show nyingi muno muhahe wa Kim na Rose miugithi eku mahunjio meku interviews iria cietagwo cia human interest cirio ku koguo kwina maundu maingi muno mega ku na kuri mangi mubangeirwo ni Sky Cable TV Kenya koguo matikariganirwo kuingira ningi matikariganirwo ni tukoragwo na section ingi etagwo Sky Cable Production Sky Cable Production eyo ni twikaga maundu metagwo ni twikaga videography na photography ni tukabaga nyamu iria ciothe cietagwo outdoor events ni ta mohiki send off mathiko seminars ona nginya kanitha ungienda tuke tugo streamire na maundu macio mothe we will do that work for you koguo ndukariganirwo kuingira mitambo-ini subscribe na namba itu ya thimu Rose ni ukumahe 0714 0716
Oh, 16. Ya 41 34 04. Yeah. Ungituhurira ungienda services icio ni tugukunengera. Yeah. Na ndukariganirwo marihi ma Sky Cable matihana mangi ni mabashirire ni undu wa maundu maya ma COVID-19 ni turarerera monjoria na guko tumeraga ni kihumo kia mawega yeah. Na ni mwago witu yeah. Sky Cable ni mwago witu na ni kihumo kia mawega koguo ikare o mitambo-ini na ndukariganirwo guku ni gwa Sky Cable TV Kenya tuonagwo thi ngima kabisa riu rucire maugire horo na ukigeithie mundu umwe kaneri yes hello how are you ni njitagwo Rose Praiser na wakigwa ritwa Praiser ukakimenya ni kumugatha ndikimugathaga ndikimutuaga ni muthuri ugaga wa mugatha ndukumutua ni ukumututha na tukoragwo guku kwa Sky Cable TV Kenya guku nikuo tugaga ni kihumo kia mawega koguo ungikenda mawega mothe guku nikuo rimonagira na woka guku ndukauma utheri tukoragwo na mundu gwitwo Kimse MC na mashabiki Nash no wageithio Kafura yes na Esther Cobra DJ Party na DJ ni uguo ni iganu ni na ndirenda gucokeria hari mwanake twathomaga nake wetagwo Willy M Tuva etagwo twathomaga nake ni ndirenda kumugeithia mitambo-ini turacemanirie nake na he muthuri by the way uranjeire ngugeithie ndageithika muno etagwo wa Njohi Mjoshi wa Njohi ni murata wakwa muno ngurira kanyama etagwo ndimwetaga ithe wa Gicuki one wa Njohi no ndikimwitaga wa Gicuki ni ndamumenya ni bade yakwa muno muthuri ucio ndamwire nwe thekiria wa kiria hamorera riu ri mwanake ucio nturacemanirie nake twathomaga nake na ndirakena muno na aranjira ni anyonaga mitambo-ini guku gwa Sky Cable TV etagwo Willy M Tuva uri handu hothe uri ni twakugeithia muno guku gwa Sky Cable na ukiri andu aingi merorere muhayo wa Rose na Kim na ukige na mahinda mega yes hatuna budi Rose ilipokuwa kuambia watu kwaherini kabisa thank you